Mũini wĩ ngumo mũno Dick Munyonyi ũrĩa ũtũinĩire rwĩmbo rwa Firirinda, the famous hit song Firirinda is sadly unwell na he has been hospitalized. Na ndeto ici irakorirwo ikiumbũrwo nĩ Karangũ Mũraya aihũirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno akiumbũra atĩ mzee Dick Munyonyi is unwell and even admitted in hospital. Na oho Karangũ Mũraya akĩendithĩria mũrata wake and also a good neighbor wake a quick recovery, akiuga my friend and a good neighbor mzee Dick Munyonyi of Firirinda is unwell and admitted in hospital. May Jehovah Rapha have mercy upon him and heal him. Karangũ akiumbũra atĩ Dick Munyonyi is unwell. Na thutha ũcio kĩroko kĩa ũmũthĩ oho nĩacoka kũrekereria mbica ciake kũrĩa thibitarĩ where Dick Munyonyi is admitted kũrĩa Gatundu General Hospital athiĩte kuona mzee Dick Munyonyi akĩmwendithĩria kuona kwa naihenya, agĩkiuga speedy recovery my friend mzee Dick Munyonyi. Na akorwo agĩcĩa mbica ĩno me kũrĩa thibitarĩ where he had visited mzee Dick Munyonyi at Gatundu General Hospital where he is admitted. Na tũgakĩendithĩria mzee Dick Munyonyi kuona kwa naihenya, na otaguo Karangũ akiuga all shall be well. Na ona nginya mafans nĩmeyumĩrie na njĩra nene mũno both last night rĩrĩa Karangũ arakorirwo akĩrekereria ndeto ici rĩa mbere and even this morning makĩendithĩria Dick Munyonyi kuona kwa naihenya and also proclaiming good health on him. Jambi Mondo akiuga wishing him divine healing in Jesus name. Tabi Kariuki quick recovery to him. Onake Zia Njeri quick recovery in Jesus name. Murage Joseph may you heal in almighty name. Onake Kawanjiru akiwa quick recovery Munyonyi. Helen Karemi may Jehovah do something upon you. Murage Joseph oregi na kuombea sana legend. Na ona ithuĩ tũkĩendithĩria Dick Munyonyi kuhona kwa naihenya quick recovery to our legend Dick Munyonyi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.